Bunge ya 12 nĩ ĩratabanirie cikaro ciao cia mũthia mũthenya wa ira. Bunge magĩtarĩria maũndũ matiganĩte marĩa ĩrahotire gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5. No Akenya maronekana kwaga kũiganĩra na ũrĩa bunge ĩrarutire wĩra wa kũnyabara thirikari nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ kĩahũthĩka ũrĩa gũbatiĩ. Kũrĩ maũndũ marakĩhĩtũkire na especially maũndũ megiĩ CBC kwanjĩrĩria mũvumo mwerũ ũrĩa wakĩhĩtũkĩtio no bunge, no ningĩ nĩ tũrĩ na cases cia corruption hĩndĩ ĩrĩa andũ mararĩ agũmĩre mũno nĩ ũhoro wa COVID, noguo mbeca turonire nĩ ciaga kũhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Hamwe na ũguo, bunge nĩ yorotetwo nĩ kwaga gũthondeka mũtaratara mũkinyanĩru wa ũgai wa kĩgĩna na njĩra ĩrĩ na ũigananu nĩguo gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ wakinyĩra Akenya na njĩra ĩigananĩire. Ũndũ ũrĩa watwatuĩka challenge mũno nĩ ũhoro wa one man, one vote, one shilling. Nĩ tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa bunge ĩno na especially term ĩno ya President Uhuru Kenyatta mangĩratigire matũhĩtũkĩria, tondũ nĩ tũngĩanjia kũigua rĩu twĩ secure regardless kana twĩ na president harĩa igũrũ kana tũtirĩ na president, mbeca ciragĩrĩrwo nĩ gũcoka kwĩ mũingĩ. Mũingĩ kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya ugĩte kwaga mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna nĩguo gũtiga aikari a gũkũ magĩtangĩka thutha wa President Uhuru Kenyatta kũrĩkia itĩna rĩake, na makĩria angĩkorwo ũtongoria ũrĩa ũkũingĩra ndũkũheana kĩgĩna gĩa kũigana gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na ũingĩ wa andũ. Tũthomete rĩrĩ, mũndũ aingĩra hau rĩ arenda kuoya mbeca iria cikuonekana, to aingĩ matirona ta mũndũ agacoka, o mũndũ akoya chance ĩyo nĩgetha oye mbeca icio ũhoro wake wakinya hau. Kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre no ũndũ ũngĩ ũrorotereirio kũrĩ bunge, ĩkĩrĩkana nĩ ĩngĩrathondekire mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mathogora ma igũrũ ma indo. Bengi mena thĩna mũno na parliament ndĩnahota gũteithia mabengi kana arĩmi kana andũ a biacara nĩgetha mahote kũrĩhĩka mathirĩ ma bengi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.